Aikari a Kibaru-ini Kabare mwena wa Gichugu kaunti-ini ya Kirinyaga aria matuite ituura kwiyakira karabati ya gutwara maai ma giko. Kuratuika karabati no yahobokire mieri itatu mithiru na mbura ikiuraga iracungiriria mihang'o ya ukuui gutharara amu kuri barabara igiri ituikanagiria haha. Kibi ciamba guka kuririma aba ciagite gwa kuringira riri rita ria mbere andu maturaga bamokaga kwiyakira o ikimomokaga riu tungienda guteithio tuturaga barabara ngari citu iraraga mecie kwa andu baramine ithe tonyaga mecie no turarigwa atiriri katwathuraga ki mbura ni irura turona reke twoe makinya twiyakire tondu tuga tutikwiyakira tutirona tugitetheka tondu rona twarekirwo karabati abatucoka tukora mai matiratukinyira ni kathina. Maratetia thirikari ya Kirinyaga makiuga makoretwo makimatha uteithio wa gwakwo kwa mutaro uyu na thutha mutheri nio mareyakira na thimiti iria meguriire magiteithiririo ni MCA wao. Twathikana tiri uguo rucio ni ikomoka ngari rira bitukira kuua migogo ya mbao itwarite manjani-ini uguo ngari cirikuete mathiga omothe ni ciratwomorera njira no tutire na mundu agututethia no twira kwa gutina matirio cia kuruta wira anga twaikaikara anga matirio ni ciathira riu ni maundu tasu it is excuses every day excuse nenda kwira thirikari atitiriri ni wega guthondekera project iria nene yes it is good no wanjiko wa kawaida wanjiko wa maboconi ndarenda guthondekerwa kamburo ndenda gwikirwa mathaa manene muno arenda barabara teno arenda karabati teno nigetha abote kukirukia mabembe make. Marakara ma Wanjiko wa guku matire na utiganu na MCA wao uria uroiga akoretwo agithingata CC wa barabara hari guthondekwo gwa barabara cia kuingira matura-ini na riu ni mwaka urainikirira o akiragirwo ni ciguthondekwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani.